Mareto kuharireirie kirirembe hwaini. Ngero ya mwaraho gucungiriria ikuvururi-ini na makiria Nairobi. Thirikari haha ri ni horo wa maitho ona tutiramera ukumera ni kindu marona na maitho. You control this water yeni na kone goka gutuingata muke gutuingata mugitwira ure murenda moke marore uyu thina tukautigira ku tondu tu ungiaga kurorwo riu giki ni gikuo gitwerekeirie. Mbura nene ya Jumamothi gucungiriria uthukangia munene Nairobi oringi. Aikari ariki Laikipia gutitie mwaraho wa giko gia Kioro. Na mashindano ma Safari Rally gutirihwo Naivasha onjoria magitara umithio munene. Ni tariki 15 mweri wa gatatu mwaka wa 2026. Njitikiria ngunyite ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro ma kirirembe maria andikitwo a mohoro matinda kona ciothe magikumatheria ningi guthomera rito riakwa ni wa Karura wa Nyutu nake muteithiriria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati andu 66 nio makuite gukinyagia riu kumana na mwaraho uria ukoretwo wi wa mbura nene iri koretwo ikiura. Riboti ino ni kuringana na ruhonge rwa borithi kaunti-ini ya Nairobi ni wetongoretie na ikuo aria makuite magikinyagia andu 33. Muingi ni uritwo wikare na wihuge riri mbura irathi na mbere na kura icigo-ini imwe. Honge cia thirikari ta rwa borithi, ministry ya ugitiri na ruhonge rwa mwagwati Nairobi ni cikiuria muingi wihuge. Kuringana na ndumiriri irerekereirio ni ruhonge rwa borithi hari andu 66 aria makuite gukinya riu kumana na mwaraho wa mai. 50 ni arume, 8 ni atumia na twana 8. Kaunti ya Nairobi ni etongoretie na ikuo andu 18 magikuo thutha wa guthererio ni kiguo riri nakio gicigo kia Rift Valley andu 8 makuite. Andu 8 nio makuite gicigo-ini kia Nyanza, eri mwena wa gicua-ini no mwagakua gicigo-ini gia gatagati ka bururi. Makiria micii 2,000 ni thamitio micii-ini yao ni mwaraho wa mai thutha wa njui kuna na matura maria maigananu makaraha. Makiria ya uguo, indo cia mamilioni ma mbeca ni ithukangitio ni mwaraho uyu kundu gutiganite bururi-ini ari hamwe na mabarabara, ikengi cia thitima, iganda, nyumba cia guikarwo na nginya migunda ya kurimwo. Borithi ni moritie muingi uria uikaraga kuria kuri na ugwati wa mwaraho ukorwo na wihuge na andu maikare magithikagiriria ndumiriri iria ikoretwo ikirekererio ni ruhonge rwa urathi wa riera. Kaunti-ini ya Nairobi matura 37 nimo mahatiriirio muno ni mwaraho wa mai. Irathiro ria kaunti ya Nairobi matura maria magomeirwo ni mwaraho ni ta Dandora, Kariobangi, Kayole, Komarok, Njiro, Ruai, Tasia na Fedha. Mwena wa ithuiro ria Nairobi matura maria mahutitio ni ta Madaraka, Nairobi West, Lang'ata, Kawangware, Kagemi, Parklands, Westlands, Kitsuru, Kileleshwa na Chiromo. Rugongo rwa kaunti ya Nairobi ona ruo ni ruhutie kuria matura ta Mathare, Korogosho na Lakisama mahutitio ni rui rwa Mathare. Muhuru wa kaunti ya Nairobi kuria kwarahite ni Kilimani, Kibra, South C, South B, Mukuru kwa Ruben na Mukuru kwa Jega. Gatagati ga kaunti ya Nairobi kuria kwarahite ni ta muthiururuko wa Globe, Gikomba, Isili na Industrial Area. Thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini yugite ni ranyitania na governor wa kaunti ya Nairobi guteithiriria aria mahutitio muno riri muingi uria uikaraga hakuhi na njui ta Nairobi, rui rwa Ng'ong'u na Mathare moritio mambe mathame nginya riria mbura ikanyiha. Ruhonge rwa urathi wa riera ni rukoretwo rukirekereria mikana ya mbura kura. Ikoni-ini hituku ruhonge ruru rukiuga mbura ni kura na ni iracukire kurehe mwaraho wa keri kaunti-ini ya Nairobi thutha wa mwaraho munene uria wiriga gukorwo kuo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Orege muthia-ini wa kiumia aikari a Nairobi ni mekorete hatikaine ya muyuro kumana na mbura nene ya muniko iria iraurire matura-ini mamwe ma mucii munene wa Nairobi kuma Kilimani, tauni gatagati, Kawangware, Grogoni nginyagia Mukuru kwa Njenga. Muyuro uyu utigite muthia hathara iguru ria hathara tere yonekire thiku 7 hituku.
Na tore wa Ngui wa Mwangi aratariria gwicokera kwa maundu maya gutigite aikari a Nairobi na kiuria gia kana thirikari niyoete uhoro uyu wa muyuro no rituri ubatie. Kiumia rucini barabara-ini ya Procession iria yumite thingira-ini wa Iregi kwerekera taoni gatagati, mbica iria tutungite ni wira muiganu wa uritu wa muyuro wa utuku wa muthenya wa Jumumuthi. Kuhitukira nja ya mukawa wa Serena, muyuro uyu ugiikuruka nginyagia barabara-ini ya Kenyatta Avenue kwerekera muthiururuko-ini wa GPO. Nairobi ya kianda mwena wa Grogon onjoria guku na matahumukite gwiciria uria megucokereria kumana na hathara ya kiumia githiru o ringi ngari makiria ni ithereretio na wira munene uria mararutite wa kuruta mai kuma matuka-ini mao ugatuika wa tuhu na kumongerera hathara. Maji yenyewe iliingia kitu kama saa 4:30. So hapo ndio maji ikajaa. Ilipita level ilikuwa last week. Go down penye tunawekanga magari tukisapiga rangi. Tunaweka gari kwa go down. Hapo go down imejaa maji. Tuliona magari pale, hizi magari za kukena, zile zinapaka hapa chini. Zimeenda, kuna Masubaru zilikuwa pale, hata Crown nyingine, Jeff alikuwa anaunda pale, imeenda paka chini huko chini kabisa. Ni uhoro utumite merekerie maruru mao kuri atongoria aria mathurite makiuga kiumia kigima matire mona ona umwe wao agioka gucakaya nao. Wanafikira na sisi aje? Wanataka tuwame hapa na kwa sababu ya mvua ama wanatuhamisha na lengo lingine tujue. Kwa sababu si ati kila siku tunaamka ni hasara. Kila siku tunaamka ni hasara. Juzi watu walisafisha manyumba zao huko. Leo tena ndio mvua. Sasa kila siku ni kusafisha, kuna kazi yote wanafanya. Kona indo cia ngari ona thirikari one tumirutagira wira tondu guti ona o ngari cia ona ithukaga. Ona matwara GM kuma twaraga. No gukumagira ake. No gukumagira thifia. Na thifia icio no cio ciukaga cikagera cikarego taxi o kuma ege tondu tutigieturagira thifia citu. Itori-ini ria mukuru kwa Njenga na kuo ndaraca igiri iria aikari mahuthagira ni ikuitwo, aikari makirigwo gugikia Jumatatu kuria ciana ciao ikagera igithie thukuru. Saa zingine ni poa our MCAs wakuwe serious. Hii daraja tulijaribu kuraise concern hii daraja na ikakuwa budgeted kwa financial year 2023-2024 na ikakuwa approved na the county government of Nairobi. Hatujaiona hii daraja ikiwa rehabilitated. Mathina ota maya nimo magomeire aikari a Kwifra barabara-ini ya Likoni Kirimani kuria mai maratuire na kugwithia ruthingo na guthukangia ngari hamwe na micii. Mbura ya hwaĩ iraikurukiria kiguo giothe kuma Dennis Street kiraikuruka na guku na kirahituka residents othe na estate cirogongo witu iroka witu. Nimrona nero runete ruthingo rwa neighbors embankment wall ya swimming pool. Ngari ici igiri urona haha ici irari nyumba thiini no gutindikwo iratindikirwo ni ruthingo. Aikari aya marauga mwako marigainie uria mageretie kuregana naguo niguo mareheire thina uyu makienda thirikari gwetha kihonia gia kweheria mai maya micii-ini yao. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tuguthi na mbere ni ati aikari a itura ria Likiri gicagi-ini kia Likie tauni-ini ya Nanyuki ni matetetie thirikari ya kaunti ya Laikipia ni undu wa guturika kwa miberethi ya gute mai ma giko undu uria ucungiririe mwaraho wamo maigite kwa ihinda ria ciumia 3 kuma miberethi yo yaturika gukoretwo na muhera muru na maraikara na ugwati wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Igithua wa Wairimu kuma Laikipia ni acerete gicigo-ini giki na agatuharireria riboti ino. Giki kia Likie matetetie guturika gwa sewage ino iria iri mwena wa Kirieri makiuga thengia yao gukaira honge cia kumira mata ikoretwo ikirekereria mai ma giko kwa makiria ma ciumia 3 riu. Hii area inavunda mbaya sana njia hii sewage. Sasa hadi ukipita na mtoto magonjwa bado inabidi hadi uhame sasa. Nimetoka mbali sana hii kitu. Imejaa hapa. Hii tunaionanga sana hii sewage imekaa hapa. So ina busting almost every season. Nacheki. So gava tuondolee tu hapo. Itakuwa sawa. Iko karibu na makazi ya watu. Na inaleta shida sana kiarufu. Ugwati munene uri uriho ni ati ciana ciao ikoretwo igithakira giko-ini giki na ni undu ungicungiriria gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na giko. Ciana cia thingithuri cirokira pipe-ini ino na sewage ino ihurite ha matire mundu wa kumarora. Riu mutumia mwakiumira wira ri no warugamirie twana haha. Ciana cio gacigwira tharo ino ingi ni ruihuru ino nayo ni sewage. No turie tuthodekerwa bara ino tafadhali.
Tono na kurogira ha no stress. Koguo ciana citu nĩ iraumia na gũtirĩ ndawa. Uri kuri aria maikaraga kianda kia rũĩ rwa Nanyuki kuria giko giki kiraitirira. Na siwe njiro mwandiki wa mohoro ri. Nĩ ndĩrona ĩgĩthiĩ rũĩ kuria rũĩ thĩinĩ kuria andu akianda manyuaga. Mai maria mari haha hakuhĩ ĩno ĩthiaga kũndũ gũgwĩtwo Juakari na kuria kũngĩ. Riu aikaria ya moritie honge ciothe cia kuramata siweji ino ciĩhĩke kumithondeka itanarehe hadhara. Watoto wanapitia hapa miguu, wanachezea hapa na watambui kama inaweza leta madhara yoyote. Tunaomba viongozi wenye wako kwa madaraka washughulikie hiyo, at least iache kuleta madhara kwa environment. Wakuhĩrĩria kura nĩrĩa nyamũ ĩno ĩtũrĩkaga na ĩno ĩngĩ ciothe igacemania haha. Koguo ciana citu nĩ iraumia. Thirikari ya Laikipia ĩgĩka maria mangĩ mothe, ĩkĩhanda kahũa, ĩkĩhanda macani, ĩkĩrĩithia ngũrwe, yoke yabeherie siweji ino tondu haha niho riki yothe ĩkoragwo. Urugamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtambia wa maĩ Nanyuki na Wasco ugĩte nĩ ũkinyĩirwo nĩ makaya maya no rĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka siweji ino. Wewe Githui wa Wairimu, Laikipia. Arata a minista wa tene Raphael Tuju nĩ matafanĩtie igongona rĩa mahoya nja ya mũgũnda ũrĩa wĩna ngucanio mwena wa Karen, kũrĩa Tuju akĩaria na andĩki a mohoro aigĩte ti atĩ nĩ kũrĩa mwaremetwo nĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo, no nĩ njama ĩkuo ya kũmũtunyũkithia mũgũnda wa ĩka 27 nĩkĩo kwĩna mĩhĩnga ya gũtigĩrĩra nĩ wauma moko-inĩ make. Jenga wa Wabui ena riboti ĩno. Nĩ mũrori wa nyĩmbo iria irokete kũinwo nja wa mũgũnda wa Raphael Tuju ũrĩa wĩna ngucanio ya rũni rũrĩa Tuju arauga rũrĩkĩtie gwĩkĩrwo mĩhĩnga nĩguo ndakarĩhe mũgũnda woywo. Ũmũthĩ agĩtarĩria ti atĩ nĩ kũremwo aremetwo kũrĩha. They have used everything possible to stop me from paying. I borrowed 9 million, then they refused to pay the balance of the loan. They actually breached the contract. After breaching the contract, I said, okay, let me return you your money. I offered 10 million because I got some friends in Dubai who are ready to give me the money. They refused. They said, no, you have to pay 12. Before I knew it, they had gone to a court in England and got judgment against me, and now they were claiming for 16 million. Then it went to 18. Then it went to 25 million US dollars. Then it went to 32, or those figures. So they don't even know how much they're claiming from me. Mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 27 arauga kuma rĩrĩa aũgũrire nĩ wongererekete thogora na ndũngĩringithanio na rũni rũrĩa oyete. Akiuga nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria arĩa ena thirĩ wao marenda mũgũnda handũ ha kũrĩhwo. So the land is more valuable than what I owe them. So they want the land. They don't want the money. So that's number one. Number two, all of a sudden, they claim that they have sold my property on auction. But I got a court order stopping the auction. Before I know it, they claim they actually have a title. Right? The Ministry of Lands, the Registrar of Lands, the Minister for Lands, they all got restraining orders that they cannot sell this land by auction before all the matters are solved. Arauga kwĩna cira gatagatĩ gake na nene a bengi ĩrĩa yamũheire rũni, no cira ũcio wĩ kũraihu. Akiuga kwĩna njama ya kuoya mweke wa cira ũcio ũtanakinyĩrĩrwo mũgũnda ũkorwo wauma moko-inĩ make. Why don't they want that criminal case to proceed? The judiciary has put it on ice for 13 months, more than a year, so that they have time to do this kind of shenanigans they're doing here. You don't want me to get the evidence which I already given. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o nĩ akomithitie njĩra ĩrĩa Tuju ararutũrũrwo nayo agĩũkĩrĩra ũhũthĩri mũũru wa maabitha borithi mũgarũ na watho, kuona Tuju ti ũhoro wokora aragwetanio naguo. Orĩtie thirikari ĩtĩye kĩhoto gĩa Tuju na heo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake
amwe nakorwo muruti wira wa wabici cia muingi agitungata muingi. Maya magithie na mbere, mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna niokirire ruhonge rwa maabitha borithi ni uhuthiri muru wa mahinya mao, akiuga Tuju ndagirirwo kurutororwo na njira ya unyamu mugunda-ini wake. Wale walitumwa kwa nyumba ya Tuju kumunyang'anya mali yake, hao polisi wanatosha kufukuza hao wakora wanaibia watu ng'ombe hapa Meru. We have misplaced priorities. Gerifotera Inooro TV, jitagwo Jenga wa Waboi. Kugena kuo President William Ruto aigite uyu niguo mwaka wa muthia thirikari ya Kenya ikuhuthira mbeca cia muingi guthangania na kurugamirira mahenya ma ngari cia ma safari rally amu kwambiriria mwaka ukite. Mahenya maya magakoragwo makirugamirwo ni igana kwa igana ni kambuni cia andu kiumbe. Akiaria ari mwena wa Naivasha hindi ya kuhinga mahenya ma mwaka uyu maria makoretwo magithi na mbere kwa ihinda ria thiku 4, President oho nieririe a Kenya uyu niguo mwaka wa muthia maukoro makigumirwo ni muhatikano wa ngari riria marathie kuma mahenya-ini mau. Kate Muthoni ena riboti ino ona makiria. Ni mahenya makoretwo magithie na mbere kuma wakana tariki 12 mweri uyu kuria matereba a ngari cia safari rally makoretwo magitwikania ndoro-ini na mahiga-ini makionania minyonyo na utaramu wao wa guthie na thibidi ya iguru. President William Ruto agitongoria mihango ya kuhinga mahenya maya ni acokeria a Kenya ngatho nundu wa kwiyumiria na namba nene kuria ameriria ati kwambiriria mwaka turorete matigakorwo magithinika ni muatikano barabara-ini amu thirikari ni gakorwo irikiririe mihango ya kwaramia barabara. On your way back you will be enduring a lot of jam and a lot of vehicles on the road. I just want to assure you that this is the last year where we are going to have jams on the road between Nakuru and Nairobi. By next year, we will have completed the dualling of the Nairobi-Nakuru highway, and you will find your way to Naivasha much more easily. Oho President augite thirikari ndiri huthagira mbeca cia muingi kurugamira mahenya maya indi kwambiriria riu mbeca icio iri huthagirwo kugacirithia mathako na makiria mathukuru-ini. This is the last safari rally where we will be expending public money to promote it. From next year, this event will be fully funded, fully supported by the private sector. And I want to congratulate the private sector for stepping up as patriots and citizens and partners with the government of Kenya to assume the responsibility of hosting this event. Minister wa Ugendi Rebecca Miano ni agathiririe mahenya maya akiuga makoretwo makinyita itemi nene hari kuguciriria agendi kuma guku gitaro-ini kia Africa o hamwe na nja. This has been a very good season for tourism. We understand that the hotels in Nakuru County and the environs are 100% occupied. We have received all guests, many from the region. We are happy that in the East Africa community, they have decided to tembelea jirani. Mahenya maya ma safari rally makoretwo magitafanio guku bururi-ini o mwaka kuma mwaka wa 2021 na ni thutha wa mukurugamio ihinda ria miaka 19 kuria mahenya maya makoretwo mari kiguciririo kinene kia agendi a guku bururi-ini o hamwe na nja. Gerifotera Inooro TV, jitagwo Kate Muthoni. Na riboti yo ya Kate ni ugutunegereria ihumuka ritu ria mbere tumbe twikirie ni tugucoka tucokererie na kugundu gathi kuraya. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyanire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana taito na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara guku Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000.
tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nanana nelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Muikari wa Kagundo Road, Kamuru, Jos kana matora maria marigiceirie. Ndeto njega niyo eno. Riu shopping ya kuremekaga o hau hakuhi thiini wa K26 Mall. K26 Mall kwina supermarket ya kiriu ya Mathai, chemist, mikawa, beauty palace, duka cia thimu na indo ingi nyingi. Oho kuri na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndukaurirwo ni mbura kana ohie ni riũa ũgĩthiĩ thoko. Uka K26 Mall ugura indo na bei bacĩrĩre ta rĩu twina offers. Ohoro makiria tuhurire thimu 0738 047 028 kana tucerere K26 Mall, Mathai Supermarket, kila kitu kila siku. Rũciũ rwaku nĩ rũragwĩta Ukathika Institute of Business Studies ũmũthĩ. Nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. Gũkũ Tips College to gũthiĩ kĩrathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment nigetha thabarĩ yaku ĩrũngĩke wega. Tips College, the highway to future success. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Murimi wa kahua, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahua nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura, mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahua na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Ngetha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU hamwe na kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ cirutĩte mũkana kũrĩ thirikari ũkorwo ĩkĩrekereria ndagĩtarĩ wa thibitarĩ ya Nairobi Job Obwaka mbere ya thaa thita ũtukũ. Kwaga ũguo madagĩtarĩ bũrũri-inĩ magomere wĩra, president wa kĩama kĩa mawakiri agĩtetia mũtugo wa borithi wa gũikia andũ ngono oro ũguo kiundutho mate gũtarĩrĩria gĩtũmi. Nĩtore Njoki wa Kamande aratũtarĩria. Muthenya wa kiumia atongoria ngwatanĩro icio cierĩ KMPDU na LSK mekinyĩte ceceni ya borithi ya Mũthaiga kũrĩa mũrigitani ũmwe nĩwe Job Obwaka kũratuĩka arahingĩirwo. Ndagĩtarĩ Obwaka nĩ mũruti wa wĩra thibitarĩ-inĩ wa Nairobi na araikirio ngono mũthenya wa Jumamothi. KMPDU na LSK makiuga matirĩ marerwo gĩtũmi kĩa gwĩkwo ngono gwake. Come here and we found Dr. Obwaka in the police custody. And we tried to investigate to ask the OCS and the team why he's there, and they were just trying to say who complained about him,
and they say they could not know who complained. It was the DCI. Mwandiki munene wa KMPDU Davji Atela akiuga Obwaka agakurekerio mbere ya thaa 3 cia utuku madagitari gothe bũrũri ni makururungana. Now it seems the court order was given in vain. So we are asking that, and we are demanding that the doctor be released immediately. But if it's not released by midnight, we're going to take action as a union, because an action against one doctor is an action against all doctors. Nake president wa LSK Charles Kanjama augete wikogono kwa murigitani uyu ni mugaro wa watho ona thu wake kuriha board ndari ararekererio. Also the lawyers are going to very soon take action if this matter is not addressed, because we cannot have this kind of impunity. For today we are asking the authorities to ensure that the persons who've been arrested, who've already spent a night in police custody, are released. Gerifotera Inoro TV, Jitagwa Joki wa Kamade. Mashindano ma ngari cia safari rally nimo WRC ma mwaka uyu wa 2026 ni matirihitwo runyanjara-ini rwa nyamu rwa Hell's Gate Naivasha thutha wa gutafanio thiku ithatu kirumaniririo kuria njorua cia kimubũrũri cia utwarithia wa ngari ironanirie uhiriru wacio. Ihinda ria mahenya maya a Kenya mainukite mihuko yao emerito kumana na kugashira kwa biashara ciao iria angi maraigite ivanda-ini kuria kuri na wingi wa andu onjoria aya mari na mwihoko munene mahenya maya ni magathi na mbere ona mwaka ukite. Robert Wamaina mwandiki witu wa Naikuru niwe uri na ici. Thutha wa gutiriha mahenya maya muthenya wa ira runyanjara-ini rwa Roysambu gicigo-ini bunge kia Girigiri kiumia mahenya maya matindite runyanjara-ini rwa nyamu rwa Hell's Gate gicigo-ini bunge kia Naivasha guku Naikuru. Onjoria ria mareyumiritie kumatha ciringi makiuga matina inuka utheri. Ndikitwo ni kambuni ya wendia wa migunda na umuthi tukire guku ku grab opportunity ino ya marketing tondu nitukumenyaga kwina andu aingi megukorwo mokite guku. Haha no ngitwa kuria mundu umite gukara ni wako kaneta gwato na gutire mundu wina ru ithuothe twina bendera na no gukenerera turakenerera ru ni kaundu karanyitithania Kenya. So nene ngiuga kaundu gaka tuthie na mbere na gukorwo tukiheo kuma kuri biashara ya wendia wa irio. Nyumba cia toro no kui ahuri biashara ya maugite mahenya maya ni maracokaniriirie kihiri kia andu na mihuko-ini ya muingi uyu nikuo marahocetie nduano ciao cia biashara na gutiri utainukite na ciringi yake thengia wa kwirorera mwago wa ngari ici kihuria ndaka. This is my second time at WRC and I'm glad to be here. Actually, I'm so happy, like the turnout is great, people are buying food and I'm happy. Mwitwe Muranga jika Githurai no njukire guku biashara no gutire pesa ndanoka guku tua ino safari rally ndanoka guku kwa kuma 2021 dan ndorete guku no dire na teno. Gerifotera Inoro TV kuma Hell's Gate Naivasha kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Kugina kuo aikari a itura ria Maigoya Twins Bridge wodi-ini ya Kamara kure Soia Harugongo matigitwo na kimako kinene thutha wa gukora funda ithinjitwo na nyama ciao igatharwo na gukuo. Funda ino irairo mucini kwa Dominic Ngeno murimi kuma itura-ini riri na ria Maigoya agatigwa gitara hathara thutha wa funda yake iri irari mwihoko wake kuyo utuku wa gukia kiumia na gucoka guthinjwo hakuyo na muci wake. Aikari itura riu maugite mari na wagagu thutha wa ngero ino magitigira aici acio maya kuhunduka na makoro makia mahiu mao ta ng'ombe na mburi micini yao. Nikaweza kutafuta nikakosa punda yangu mali ninaifunga. Nilipokuwa nitafuta kitu mwendo wa saa 12 nikaipata kwamba imechinjwa tu karibu na shamba yangu, lakini shamba ya jirani. Tuseme hii punda imekuwa kama ni nguvu kwangu. Sasa wamenichukulia, sijui nitaanzia wapi. Na ningependa sana serikali ifuatilie jue hizi punda zinaenda wapi na wao wanakula, kwa nini wanakula punda? So wangekula hata kitu kingine. Na huyu punda amekuwa akitusaidia. Hapo huyu punda anabeba nyasi ya ng'ombe. Sasa ng'ombe atashinda leo na njaa kwa sababu hakuna nyasi yenye ataletewa leo. Leo ona kira tumakia ri ni kwa tondu funda area no gutire funda nyingi. Riu marekia funda ri tigo kigira ng'ombe riu tondu funda gutire guku riu ngwiciria riu ni megukinina makenina ri to ng'ombe megukigira
utugo ya thirikari imenyore gututeithia rware mare nyamare jareja are mare ya matu are mare ya thambutha inya mugucia ricio iroka ikarutwo guko igathia andu magathi kuheo mundu konda aikare cojo muno waingira andu buciri-ini ukarwandikire uraria. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Hello, hello, my friendy. Eyo ne thimu yaku hau. Taba omioe guonie. No amioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora Otwaro Broti de Kethioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko Gokoreta Gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed Oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Mid-month doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara goko mwena wa Nasho Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iririganite na barabara ya Ngong ogithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikoyo-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti yaku kuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. For years, Kiambu County was spending 700 million shillings a year on electricity, with streetlights alone costing 250 million Kenya shillings. Under Governor Kimani Wamatangi, the county is now Kenya's first to adopt solar as a primary energy source in line with the recommendations pitched during the Accelerated Partnership for Renewables in Africa 2023. Through the Angaza Kiambu program, over 12,000 solar streetlights and newly constructed solar-powered bus parks are cutting costs while delivering clean, reliable lighting. Solar is now powering health facilities and water projects, a bold shift to sustainable energy for Kiambu's future. Rugabi thimu-ini yaku ukuhihinya *860 *282# na uririkanie ati Inoro ni mucii wa aini othe.
Yes, I am, baby. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ne dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta nironekana Agrovet niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Na tukigira thiini wa iharo cito ni ati Mukenya Helen Obiri niwe muhotani wa ihenya ria kilomita 21 ria muci wa New York fururini wa America thutha wa kurikia na ithaa rimwe ndagika 6:33. Thegi wa kwandikithia uhotani uyu Obiri ni wabunjire rekodi ya nahau kabere ya ithaa rimwe ndagika 7:10 ria yandikithirio mwaka muthiru ni Mukenya Sharon Lokedi mwenaini wa arume a Kenya matigiro makiona marudurudu thutha wa mieke 3 ya mbere kuhiukio nayo ni Adrian Wilscott wa South Africa uria huthirie dakika 59 na nuthu sekondi 11 mbere ya Zuhil Talib wa America. Masterful performance as she breaks the record by more than 30 seconds today. She was ready to run. It was as though she had been locked behind a door and it was unlocked today. I know, exactly. Hey, Sharon just coming in. Second place for our defending champion, Sharon Lokedi. Kirafu kia Gor Mahia ni kihurite jeki mwihoko wakyo wa kuinukia gikombe gia KPL gia kimera giki thutha wa guikia modo points ige 3 kurumirira uhotani wa bao 3-1 igithaka na Ulinzi Stars. Gol ifugire bao ciayo ni Enoch Morrison, Patrick Esombe na Sharif Musa. Goko Ulinzi Stars ikigia bao ya kwihura maithori irefugirwo riu ni uhotani uyu ukiiga Kogalo gacubirini ga KPL na points 53 thutha wa ngucanio 24. Uyu ari muigana wa points 10 mbere ya namba 2 AFC Leopards iria ithakite ngucanio 23 hari mumirira mage. Tusker ni thiete na mbere na kwandikithia maumirira mega thutha wa kuhota Kakamega Homeboys na bao 3-1. Shabana yahotero mucie na bao 2-1 na Kariobangi Sharks guku Murang'a Seals ikiuma draw ya bao 1-1 iri ugenini na KCB. Show yake Sharif Musa Sirengo leo kwenda kuchonga kona yao ya pili. Ulinzi Stars najazwa ndani. Edward Odhiambo kichwa kama mkuki. Kathashia mwanya ni gutikira kontene na ithuthini wa mutaburuko wa mohoro makiririmbi mathemwe mageni wana ciahada tha 3 ni rito riakwa ni Wakarura wa Nyoto muteithiriria na njira ya cieko na Liz Wangari thina mbere na kwirorera Inoro TV.